Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu. Ahubwo gukwerete hau gufere twikona mugeni muthenya umuthi na ndirona ni arikitie gukinya goko studio-ini citu koguo ni wega ndugathiore mutambo waku tuko tukimumenya wega ona kiria nyingi atureheire goko gwa Gikuyu TV. Uhoro waku ni mwega muno ngagikunyita geni thiini wa goko gwitu wa Gikuyu TV tabarira-ini ya ikinya gwa ikinya na thengio ni guka ni wega ndorore kamera yaku guko kigeithia mwiroreri witu wa muthenya umuthi umwire witagwo atia na umite ku. Thank you muno ni undu wako invite guku wa Gikuyu TV. Hamaritwa makwa mwiroreri na muthikiriria njitagwo Ben Kamau. Andu akene majue as Apostle Ben. Andu akene majue as Jesus Addicts. Ni waganirio riyo muno. Okay. Tondu ndi tukoragwo na Jesus Addicts Gospel Artists na tukoragwo na Jesus Addicts Living Hope. Okay. Na tukoragwo na ministry etagwo Jesus Addicts Ministries International. Okay. Okay, mako Apostle Ben. Karagira mwana wa kuria Seattle. Ndina miaka 10 ndathie Seattle. Ndiratura kuria California. Kuo nikuo turarutaga nikuo ngoretwo ngirutira wira wa Ngai na tugagikorwo ona tukiminister na ciana ciakwa. Okay. Uguo ni wega na ngagikunyita ugeni ni amukite guku ni undu wa kiheo giaku kia wini. Niguo. Thengia ya gukorwo wi muhunjia uri o muini. Hau gatagati uhotaga kunyitaniria atia ciothe hamwe. Reke njuge ndanori uguo ni andu aingi tondu hindi iria twi wira-ini wa Mwathani ni hotaga kunyitaniria kuina ni hunjagia ni ngoragwo ndi asha ni huraga drums ni ndongoragia worship maundu macio mothe ni njikaga na no njoyaga video twi thiini wa nyumba ya Ngai na ndi nda understand ona ni hotaga kuruta wira ucio wi wothe wi wothe na no karehera Ngai ugoci. Wow. Okay, thini wa wini waku wa wigwire hihi gokire gwaku na njira iriku kana ni miaka ya gatene kana ni orori wo gitungata Ngai uguo niguo urarutire nyimbo ciaku? Reke njuge wini wokire tene miaka mingi ndirio munini undu ndi munini ndanatunga nyimbo nyingi ngageria kuina na Ngai nira magatheka muno ngahura mikebe no reke ngwire kioneki kia kana undu uria Ngai ekirite thiini wa mundu ni umaga mahinda maria Ngai arenda tondu thutha wa maundu macio mothe ri ndi high school ndambire gukorwo ndi muini dancer. Ni ndi wana hau mbere ndinaga ndacietagwo break dance na ni twainaga na my brothers. He my brother ujokete na reke njuge tutiri mundu unge tuheririe thiini wa imurungi mahoro wa break dance. Okay. Ndatu thocio niguo ndagicokire ngingira wira-ini wa DJ. Ngiruta wira wa kuhura disco Limuru town na Kiambu na kuria kungi twetagwo na ndo amenya cio no wini-ini no ndakigeragia kuina no kaigwa ndirageria ona ndirakina ona icio cia githungu turahura na thutha ucio ni ndacokire uhoro ucio kiriganira na ngingira mawira-ini mangi. Thutha ucio ni ndacokire gukigia na audition mwaka wa 1990 kuria gwa Kamaru na ngithio audition iyo. Actually I am one of the Kamarurettes aria waigwa metagwo Kamarurettes na twathie ku ni twanyitanire na anake angi no ithuĩ twagereria twainaga nyimbo cia rap. Okay. No riu ruga yo matiamenyitire matia understandire no o hindĩ-inĩ riu ni mahotire guteithia Miri wa Mbui uwinite ahadi ya Bwana no cio niwe moire makirekondera music yao. Okay. Wow, ni karugano kanene na ni manu igete koguo role model waku no geni Verit Kamau. Ucio ni ucio ri he was my good friend. Tukira riu ni watunga nyimbo na ni wenda riu guthie studio ni wari na challenges thiini wa wini waku guthie riu kurekondi yume video iri urenda? Reke tujoke hanini hau thutha hau ndatigira twaga kurekondi nyimbo kuu gwa Kamaru ni twageririe kuikario kuo na ni twacokire tugithie Nyayo Stadium hindi mathire makina na muthuri wetagwo Kanda Bongoman na I was one of the dancers na no twainire nyimbo cio citu
no thutha ũcio ndiakenire nĩ kuona wĩri ndwarĩ mwega na ndwekagĩrĩrwo ta thikũ ici na nĩ ngeneire Ngai nĩ gũkorwo atĩ ona inyuĩ nĩ mũrahota gwĩtaini makahota kũheana rũgano rwao. Actually gũkũ nĩkuo kwa mbere kũgayana na andũ ũrĩa niĩ ngoretwo wĩni-inĩ wakwa na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndaiguire ndikwenda gũikara gũkũ na ngĩikũrũka Mombatha ngĩthiĩ ngĩanjia kũina beach ndakorwo ndĩ soloist ngĩingĩra band ĩtagwo Salda B ona kũu ngĩgeria kũina na no ndakĩinaga nyĩmbo cia Spanish nyĩmbo cia mĩthemba yothe. Thutha wa mĩaka ta 3 ngĩigua rĩu nĩ ndanoga nĩ kũina na ngĩrĩigua ndikaina rĩngĩ rĩu tondũ gũtirĩ mbeca na ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ ngĩũka ngĩhikania na ngĩanjia biacara ngĩingĩra thĩinĩ wa Gĩkomba na ngĩikara mĩaka ĩyo yothe ndaikarire kinya mwaka wa 2002 2002 Ngai akĩhingũra njĩra ya gũthiĩ Amerika. Ndakinya Amerika nĩguo Ngai ahingũrire wĩini wakwa rĩngĩ. Rĩu hau nĩho ndambire kũrekondera nyĩmbo ciakwa cia mbere. Rwĩmbo rwaku hihi rũrĩa wĩiguaga kana rũrĩa wakĩambĩrĩirie naruo wathiĩ Amerika kũu rĩu mene wakunũrwo nĩ wathiĩ bũrũri ũngĩ mwerũ wĩna rĩera rĩerũ. Nĩguo Rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa hihi? Rwĩmbo rũrĩa twaimbire kũina rwa mbere twainire na My Sons ndĩna anake ndinauga ũguo na nĩ tũinaga na atatũ na ndĩna mũtumia ũmwe wĩtagwo Alice Nyambura ũhoeire mũno kinya ngakinya hau ona ũhoro ũcio wa nyĩmbo nĩ njũĩ it was part of her nĩ mahoya marĩa ahoeire tondũ ndarĩ o mũndũ wa thĩ nĩwe ndainaga secular no rĩu ndagĩcokire ngĩũka na ngĩtuĩka wa gospel na tũkĩina rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo Stand Up For Jesus twĩna ciana. Stand up for Jesus, all you kids out there. Oh, stand up for Jesus, everybody out there. Stand up for Jesus is your only strength, watching over you all day, every day. Came down to earth and died for our sins. And all these people who still don't believe in Jesus, the Son of God who came down here to reconnect us to God. If you don't believe in Jesus, punishment is coming real soon, destruction coming real soon. Glory to the Lord for his love. Glory to the Lord for his mercy. Glory to the Lord for his crucifixion and also resurrection. Tukiina rĩu na ingĩ nyĩmbo 12 kwa twina album ya mbere ĩtagwo Stand Up For Jesus. Na ngwenda tũikĩrie mũira tũkĩigua rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Stand Up For Jesus na hena kĩheo kĩa mwanya mũno nĩ amu tĩngĩ mangĩkorwo makĩina nao nĩ mekũgega no nĩ wega ũkoragwo ũgĩkinyia ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa Ngai agwatha. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũmenye Apostle Ben makĩria ya ũguo. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Twagĩcokereria mwĩroreri witũ na thengiũ nĩ ũguo twaranĩte na ithuĩ twagĩgũcokeria ngatho tukera mwene Nyaga arokũrathima mũno makĩria na nĩ waigua Stand Up For Jesus nĩ ona nĩ ndacoka ndagega ndarigwo katwambia kwaria gĩthũngũ kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere no nĩ kĩheo kĩa mwanya. Pastor Ben rĩu no ũkorwo hihi wĩna Gĩkũyũ na Gĩthũngũ no wathire Amerika no nginya ũkinyĩrie ciana icio ndũmĩrĩri na nĩkĩo waina na Gĩthũngũ kana Ngai akũhũthĩra woine na Gĩthũngũ hihi na ithuĩ he citũ. Nĩ harĩ thutha wa kũina album ĩyo nĩ tũcokete tũkahana ta o twĩkinie mwena wa kũina ona kũina icio rĩu cirainwo nĩ andũ aya nini cia anake rap icio nĩ nyinaga na twĩna nyĩmbo actually twĩna album hakuhĩ 3 no nĩ njokete ngakĩina ciakwa ndĩna nyĩmbo ciakwa ndatungĩte na ndĩna nyĩmbo makĩria ya 70 no rĩu nĩ nyinĩte album ĩmwe ĩna nyĩmbo 11 na ndĩramĩraunchire mũthenya ũngĩ na ĩtagwo ingĩkũhe kĩbaba. Rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndambire kũina nĩ kuona magegania ma Ngai na kũrĩa Mwathani andutire ngĩũria rĩu rĩ baba ingĩkũhe kĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũnjĩkĩte na ngona agarũrĩte mũtũrĩre wakwa na njĩra yarĩ ya magegania tondũ andũ arĩa aingĩ manjũĩ ndiakĩrĩ mũrũĩ no nĩ ndendete raha nĩ raha nĩ ndendete tondũ tuga nĩ ndaci nĩ ndamĩinaga biũ ndĩrutĩire na ngoro yakwa yothe no rĩu nĩ ngakenera Ngai nĩ kuona atĩ nĩ andutire kũu ndainaga icio rĩu nĩwe nyinagĩra nĩwe ngocithagia ũndũ ũcio ona hau noho rĩtwa ritũ Jesus Addicts rĩoimire na Jesus Addicts ũngĩ Google
gweciria thĩ yothe nĩ ithuĩ Jesus Addicts rĩtwa rĩu ndahirwo nĩ mwathani thutha wa kũina rwĩmbo rũu twainire ngĩũria ciana mũkwenda twĩte ngurubu ĩno itũ atĩa niĩ ndahoya mwathani augire Jesus Addicts ngĩũka ngĩmera ndegua Jesus Addicts makĩnjĩra nĩ ũguo sawa sawa koguo no ũkorwo ũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa YouTube nĩguo no mathie YouTube kana magugu Jesus Addicts na nĩ magugu Jesus Addicts and especially on Facebook hau nĩ tũkoretwo na ministry nene mũno mĩaka mĩingĩ na nĩ tũyo kũndũ guothe tondũ na nĩ hunjagia ihunjio gweci ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga andũ maigue imwe ci controversial no njaragia ũrĩa Ngai arauga na ũrĩa Ngai arenda nĩ ndĩmeraga Jesus Addicts no sugar coating twahunjia nĩ tũhunjie Ngai na tũhunjie Jesu Kristo no ti tũhe andũ ng'ano ingĩ ciheanagwo ũgakora nĩ ũra compromise ũgeka maũndũ kana hihi ũka compromise tondũ mũndũ nĩ mũrataguo no ithuĩ twaragio ũrĩa kũrĩ either ũtwende kana wage gũtwenda turugamite na Jesu na rĩu wauga we addicted to Jesus rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa rĩritũ mũno nĩ kwĩheana na ngoro yaku yothe atĩ kĩrĩa ũrona ndakuona ndĩrona Jesu na ngeciria ũrĩa Ngai agũkinyĩtie hau agũkinyĩtie itarĩ na gwĩciria ũru thĩinĩ wakwa ndona iPad 10 kana tablet ngona Ngai na ngona mũndũ ũcio Ngai ũrĩa Ngai wa magegania athondekaga mũndũ agathondekeo ĩgakinya harĩa yakinyire rĩu ĩguoko-inĩ gwaku rĩu ngakenera Ngai tondũ wa kũhe ũndũ ũcio na kũhe revelation iyo na tũthiĩte wega no ngĩkĩenda kũmenya makĩria nĩ ũndũ wa mathao na nyingĩ tũtingĩtinda tũkĩaria no nginya mathio nao tondũ ũgĩ nĩ wokire rĩ wega no tũtikenine naguo koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩgoogle Jesus Addicts na nĩ ũgũkorwo ũkĩona maingĩ ma Apostle Ben mwena ũcio nginya mahunjio kĩ tũcoke thĩinĩ wa album ya Gĩkũyũ tondũ rĩu nyĩmbo nĩ nyingĩ no nĩ ũgũkĩmera kũrĩa mangĩciona ciothe nĩguo makorwo makĩrorera ndũĩ he rũrĩa rũhutagia mũndũ ona mũini na he rũrĩa rũmũkenagia mũno thĩinĩ wa album yaku nĩ rũrĩkũ igua rũgĩgũcanjamũra biũ nĩ rũu rwĩtagwo ingĩkũhe kĩ baba no nyende ũtũhutĩrie rũu ingĩkũhe kĩ baba rũthiaga atĩrĩrĩ ingĩkũhe kĩ baba ingĩkũhe kĩ niĩ ingĩkũhe kĩ nĩ marĩa ũnjĩkĩte nĩ ũhonoketie nĩkĩo niĩ ndĩrakũgoca baba nĩ ũhonoketie nĩkĩo niĩ ndĩragũkumia kĩroko ngĩũkĩra baba niĩ nĩ nguonaga we ona ngiumagara baba niĩ no nguonaga ingĩkũhe kĩ baba ingĩkũhe kĩ niĩ ingĩkũhe kĩ nĩ marĩa ũnjĩkĩte nĩ maona niĩ ndingĩmũhe kĩ rũrĩa ngarwarĩ rwakwa kĩoya no wega nĩngwenda ũkorwo ũkĩmamenyithia kũrĩa mangĩona nyĩmbo ciaku ona kana mangĩkwenda handũ thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu korwo ũkĩmera kũrĩa mangĩkũnyitia nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mangĩũka nyĩmbo ciakwa no ũcione nĩ ndambire ndĩraciĩkĩra Skiza Code ũguo mũndũ ũngĩenda rwĩmbo ta rũu nĩ ekũruona Skiza Code-inĩ na ũkĩgĩthiĩ ona Facebook nĩ ũkona nyĩmbo na ũngĩenda nyĩmbo kana wende CD tũtirĩ tũrahota gũciĩkĩra YouTube tũkoragwo na kũrĩa tũraminister makanitha no tũtirĩ nĩ ndĩrakire video igĩrĩ cia rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo wĩ mwagĩrĩru baba o album ĩyo neno ĩtagwo neno rĩu ingĩkũhe kĩ baba rĩu narwo rũthiaga wĩ mwagĩrĩru baba wĩ mwagĩrĩru baba wĩ mwagĩrĩru baba wĩ mwagĩrĩru baba wĩ wa kũgocwo baba wĩ wa kũgocwo baba wĩ wa kũgocwo baba wĩ wa kũgocwo baba rĩu icio nyĩmbo ciothe icio nĩ tũgũciona YouTube tondũ nĩ ndĩraplan nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthondeka video na no ũngĩcienda hihi no ũcione YouTube nĩ tũkoragwo na iria tũkoragwo tũkĩminister makanitha-inĩ na ũngĩthiĩ Google Jesus Addicts nĩ ũkuona rĩtwa rĩngĩ ndahetwo hĩndĩ ĩyo igua ndarutaga wĩra wa secular rĩtirĩ rĩatharũka andũ aingĩ manjĩtaga Beni Papa na ũngĩthiĩ Google Beni Papa still twĩna channel ya YouTube under that name koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩhungura kũu guothe tũkorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ Ben Papa Apostle Ben
ciothe na ngakiona andu ni makiugite me present muno. Ngona Shadi kutoka Kericho, show iko poa sana. Mimi ni Nyaga na show iko juu sana. Ngona mundu ngitagwo Wanja from Meru akaiga iko muno. Akaiga nyimbo icio ciaku ni irandathima muno na ni wega ni ngukorwo ngikigugu mweno ucio. Ungi akiuga ni David kutoka Tharaka Nithi mutambo-ini muno. Ngakiona mundu ungi witagwo Eva from Kariro muko top sana. Na agagitia rumwero wa Daddy Owen. Ngakiona mundu ungi witagwo Bonnie kuma Timao muko juu sana. Fantasmo Tebeyo na agagikuona muno wiko kaiga we negereria rwa Firis. Ngakiona mundu ungi witagwo Steve, show iko poa sana na niko pande ya Juja. Wana mundu ungi witagwo Saimo kutoka Kigeni niko tuned sana. Tabe kuma Naivasha na ega ikuona na John kuma Elbago nukaiga no turamutwarithia wega. Riu ngenda ngagicoka kuri mugeni witu etagwo Ben Kamau. Na Ben ni riu ndeigwa wena thiko nini nyingi wambe umagare no Kenya na Jamaica kuragutwara atia? Kenya tikuru. Undu umwe nyenda ndanera andu guo no mati understand goria ndiroiga. Kenya ni kundu kwega. Na Kenya ĩ mbere muno. Tiga hihi ni barabara na ni ndrona ni irathondekwo ri. Ni ndrona guthie miaka ingi igana ona ri maundu ni megukorwo me mega. Wow. Tondu bara cia thondekwo icio no cio irarehe jam. Maundu ni mekwagira. Okay. Gigucokereria na ngaiga ukorwo gitambura. No mbere ya utamburite andu aria merite ni gukorwo thiini wa Gikuyu TV ri ngenda wambe utwire kiugo kimwe kia advice kuri muini wi haria ukuite ngoro akarigwe guthie nako kana hari mundu wothe ndungiaga kiugo giake niguo ni wega ukorwo kimahe. Riu undu uria ingenda kwira hihi mundu uraigua ta atakinyite haria angikorwo akienda. Ngai witu ndari mathaa na Ngai witu guti undu atekaga. Wanyona haha ndiraria horo wa nyimbo icio ona riu itai ndiraruta nyimbo nyingi muno. Anake akwa ni agimana ni anene ona ni arehu kungira ni ndimeraga ni last born tondu ni mukuhi. Na Ngai agikuhe kindu ihinda riake riakinya no rio riagiriru. Na ngiuria o mundu eyumiririe na mbere nene wende Ngai tondu ifuku ya Ngai ni twirite mathie Ngai nake maundu maria mangi mothe mariho kana mekurumanirira muturini waku ni agukuongerera. Uguo undu wa mbere ni kwamathia Ngai na kwenda Ngai. Utuike addicted to that Jesus. Na maundu mangi mothe ni agukurumiriria tondu ni Ngai mwega na mwihokeku. Niĩ ndiraina nyĩmbo icio na ngĩina rap ndiraina tondu ndahĩtũkĩrĩirwo. Ndiraina tondu kiugo kia Ngai ndinakio thiini wakwa na nĩ ndiraga muno na youth by the way. Nĩ ndirĩte na youth miaka makiria 10. Youth thaici nĩo mararindi makanitha. Nĩ ngoretwo makanitha maingĩ Ngai nĩ ahũthĩra gũkũria makanitha. Ũguo nĩguo ngoretwo ngĩka ta miaka 10. Uguo ihinda ria mundu ria kinya Ngai no kinyagia kuhingia. Uguo mundu eyumiririe na ngenda kwirona eroreria ria angi kana mundu hihi wothe ungigwa no ende mungiuka na kungoragwo ni ndeithitie aini aingi muno gwiciria ini riothe moima Kenya mutiri utagera harĩ ni ni ndeithitie aingi na ndimateithagia na ngoro emwe ngamethera gwa guthie ku minister ngamatwara indo ciakwa ngahuthira na ndikona thina. Uguo mundu ungigwa ni aremereirwo kana mundu ungigwa hihi ni akwenda encouragement ni njira mundu ndukae kuigwa hinya kunjita njita kiugo kiria ingikuhe ona ingemwo ni guguteithia undu munene ni njui ni gututwara mbere. Uguo mwiroreri mundu wothe ungigwa hihi weterere mwathani na tuthi na mbere na kuhoyanira tondu mahoya makwiragwo mahoya ni macapi. Prayer is the key ya ku unlock maundu maria mangi mothe. Wow. Thank you so much. Na ngakenda utambure andu aria ugukirite ni gukorwo guku umageithie othe utegutiga ono mwe tukiinikiriria. Riu ni kwenda kwamba kugeithia my wife, Sister Alice turutawira nake thiini wa ministry na ngeithie ciana ciakwa na Kevin, Felix na twina Wanjau, twina Tony na ikwenda kugeithia my mom Rimuru hari mwana wa Garariga ona my mom na dad ucio ngi mari Nakuru na
ndigũhota kũgweta andũ nĩ aingĩ mũno no nĩ ngũkũhoya we urerorera wamũkĩre ngeithi na wamũkĩre ngatho nĩ ndacokia ngatho na nĩ ngeneire Ngai nĩ kũhe kanya gaka ngoka kũhota kũheana kana gũshare na andũ arĩa angĩ thabarĩ ĩyo yakwa ya rwĩmbo. Kĩona mũndũ ũroria kana no mahe namba yaku no ndĩmahe mahe tu nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩgũbatara kana nyingĩ ona niĩ ingĩkĩenda ona niĩ gũgĩũka na kũu rĩ nyambe nyume Kenya hanini njigua ũrĩa mũiguaga na tũnengererie namba ĩyo ndĩ ũmwe wao. Okay, namba yakwa nĩ 0768 281 839 0768 281 839. Thengio muno tondu tutingihota kwaria maingĩ kana tutinde haha tukierethera namba nĩ weyo wakiheo nĩ wega ũngĩigua wĩna ũndũ ũragũthumbũra no mũkinyire tondu igakiugo gĩake no gĩtume gĩgũtware handũ hau hangĩ ũrakuĩte ngoro wahota kũinamũka waheo kiugo nĩ Ben Kamau na rĩu gũkĩtirihĩra hau no wĩ karibu mũno ndũkanaigue wĩna thĩna gũkũ wĩ karibu mũno na nĩtwakena nĩ mahinda maku no wathiĩ kũu rĩ ũmageithie mũno. Asante sana mere twakena na onawe gũka no kama represent nĩguo nginya mũthenya ũngĩ mũroreri witũ tũgacemania na Ben Gikuyu TV, mũrori wa Mũgikuyu.